Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Thaburi 5:3 ĩkuuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩĩgunyĩ, nũ ingĩtũma? Nũ ingĩĩra, 'Thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna'? Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, Tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, Tũrĩtooragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ mwagĩrĩru we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ mũigua tha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũtũhotanagĩra mahinda-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Ũtũririkanaga na ũgatũiguĩrĩra tha na ũgatwarana hamwe na ithuĩ ng'endo-inĩ citũ ciothe. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, rũcinĩ rũrũ na thakame theru ya Gatũrũme, na thakame theru ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũthambie na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ aku Ngai. Ririkana kĩgongona gĩkĩ Mwathani, Ririkana wĩra ũyũ. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Maririkane no mathambie no matherie no mahotanĩre Ngai. Mathambie no matherie na thakame ya gatũrũme. Thakame ĩrĩa ĩranyũrũrio mahinda marĩa tũrĩ, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũgatũcirithĩrie maũndũ marĩa tũiguĩte na matũ maitũ Mwathani, mategũkũgocithia na mategũgũtĩithia. Ndũgatũcirithĩrie maũndũ marĩa tuonete na maitho Mwathani, tũkona mĩhianano ĩkĩambarario na ĩgĩtheremio. Tũrekere Mwathani, mũiguĩre-inĩ ona muonere-inĩ wa maũndũ tũrekere Ngai witũ. Nĩ tũmenyete tũtũrĩte thĩ ĩ mehia, thĩ ĩ mawaganu maingĩ na thĩ yambararagia mĩhianano, na thĩ nyũrũragia rĩtwa rĩa Jesu witũ. Ngai wa igũrũ tũhotanĩre. Nĩ gũkĩrio wokĩririo nĩ arutwo mahinda marĩa wakomete gatarũ-inĩ wĩ toro, rĩrĩa ũgwati wokire na rĩrĩa ũgwati wonekanire. Ngakena na ngagũtĩĩa na ngakũgoca nĩ tondũ wagucĩtie muto nĩgetha ũkome. Ngakwambararia mũno igũrũ nĩ tondũ warahũrwo nĩ arutwo aku nĩ warahũkire, na warahũka mbara ĩrĩa yarĩ iria-inĩ ĩgĩthira. Warahũka ũru ũrĩa warĩ iria-inĩ ũgĩthira. Warahũka huho na makũmbĩ iria ciarĩ iria-inĩ igĩthira. Ti itherũ we wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ũguo ona ũkĩnyũrũrio mũhuro wa riũa ndũrĩ toro. Ona ũgĩcambio mũhuro wa riũa we ndũkomete. Nĩ warahũkire. Ona gũkĩrumanwo irumi njũru nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku, we wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene thayũ na mwene riri na mwene ũhoti. Mwene gũkirĩrĩria, wĩrutĩre wĩra arĩ we. Wĩyũrĩrie maũndũ-inĩ mothe arĩ we. Nĩwe twĩhokeire wĩra waku Ngai. Jesu kĩgongona gĩtheru wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na wĩ Ngai ũtangĩcenjia na ũtangĩgarũrũka. Icio ingĩ ciothe ti Ngai, nĩ Ngai cia mĩhianano. Onania hinya na ũnene waku, we mũhoreria wa makũmbĩ. We mũhoreria wa huho, onania hinya na ũnene waku. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ithuĩ tũtigwetha ngumo kũrĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Tũtigwetha igweta kũrĩ andũ arĩa mendete igweta. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ nĩ tũcigĩte thĩ nĩ tondũ wa ũbatithio wa Roho Mũtheru. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ tũtirĩ nacio, tũticikuĩte ciande-inĩ citũ, tũkuĩte kiugo gĩaku. Ngumo cia thĩ nĩ ithiraga, itĩo cia thĩ nĩ ithiraga, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩthiraga. Ũguo we wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia mũno we Ngai witũ. Nĩ ndakũgoca mũno we Jesu witũ. Nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ nĩgetha onawe ũkanyumbũra igũrũ. Ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie. Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhanda wĩtĩkio-inĩ waku. Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhanda kiugo-inĩ gĩaku. O mũndũ nĩ eke ũrĩa ekwenda, na ũrĩa ũngĩ nĩ oige ũrĩa ekwenda, no gũtirĩ iru rĩtegũturio mbere ya Ngai witũ. Gũtirĩ ũgũtũra muoyo, ithuothe no tũrĩkoma, no Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ũrĩa twĩhokete, na ithuĩ tũrĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie atĩ we nĩwe Ngai witũ. Rĩrĩa tũkuĩte ona rĩrĩa twĩ muoyo wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩrĩa tũkomete ona rĩrĩa twarahũkĩte wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja. Aya makwĩhokete na magakwenda na mana roho rũa mbara cia kiugo gĩaku. Kiugo gĩaku gĩtirũagĩrĩrwo nĩ kĩrũagĩrĩra, kiugo gĩaku gĩtiũragĩrio nĩ kĩyũragĩria, kiugo gĩaku gĩtihingĩrĩrĩkaga nĩ kĩyethagĩra njĩra. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani. Hinya ũyũ tũretĩĩa naguo wa mwĩrĩ no ũrĩharũrũka, na ikonde ici no irĩrĩkia kwĩha. Na tondũ wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ kũhe ũguũrio ndungata yaku Ayubu, atĩ mwĩrĩ ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri, ũguo kĩmwĩrĩ gĩkĩ ona twetĩĩa nakĩo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Ona twa, ona rĩtwa rĩaku rĩanyũrũrio Mwathani, no igunyũ na ngũmba cia tĩri irakũnyũrũria. Ona wamenwo na wathũrwo, no igunyũ na ngũmba cia tĩri irakũmena na igagũthũra. Ũguo itirĩ ũndũ itariĩ na itirĩ ũndũ ihana. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũthingu. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩkĩo ndakũnenehia. Thereria kĩgongona gĩkĩ na ũnyamũkĩre na ũnyamũrĩre kĩo, tondũ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa njũĩ gĩaku. Ndũkanareke ndutane matũhũhũ. Ndũkanareke ngorwo ndĩ haha ngenie andũ. Ndũkanareke njarie mũgambo wa kĩrĩndĩ. Ke njarie mũgambo waku na ngorwo ndĩ haha ngũkenie na ngũtĩithie na ngũgocithie. Andũ aya no ũngĩmomia mbaru nĩ mĩtheko gũtirĩ kũndũ mangĩkũroria. Andũ aya ũngĩmakenia gũtirĩ ũndũ mangĩgwĩkĩra mũnene. Wendo wa mũndũ agũtigagĩra kaburi-inĩ na ihũmba rĩa tĩri na mahũa agagũkinyia mũthia. No we nĩ ũthiaga na mbere na wĩra igũrũ rĩa mũndũ waku. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩa ũtheru, nĩ thengiũ Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakũnenehia mũno. Ndakũgooca mũno we ũiyũrĩte gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma. We ũramethũrire tũtembe. We ũtoranĩtie mbara ciothe cia mũhuro wa riũa cia thamaki a thĩ. Na ũgatorania matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu witũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũrĩithi mwega. Kĩrĩra gĩa thĩ ndigũkĩenda kĩrĩa gĩthugundagwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu. Ngwĩrirĩria kĩrĩra gĩaku gĩ giki na ndiĩgarũrũka meciria. Ona ngoro nĩ ĩtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩaku. Gwĩ thĩna kũrĩ gĩkeno kũrĩ nduma kũrĩ ũtheri we wĩ Ngai. Ngai ici ingĩ ciothe ti Ngai. Ngai cia mĩhianano ti Ngai. Ngai cia ũndũire ti Ngai. Ona ũndũire wa Ũyahudi ndwakũmakirie. Ũyahudi wa Akorosai ndwakũmakirie. Ũyahudi wa Mũroma ndwakũinainirie. Ngai wakwa mwathani wakwa, Ũyahudi na Roma matiakũinainirie. Nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ. Theria meciria ma andũ aya. Aya tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ. Theria ngoro ciao. Theria mĩĩrĩ ĩno na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Ngai ũtarũagĩrĩrwo, Ngai wĩrũagĩrĩra. Ngai ũtoragĩrio, Ngai wĩyũragĩria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Mwathani, nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩ ndakũinamĩrĩra. Ndikũinamĩrĩra ngai cia thĩ, ngũinamĩrĩra Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ndikwĩnyihĩria ngai cia itonga na nene na andũ arĩa marĩ igweta. Ngwĩnyihĩria Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. We wĩ Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ Jesu witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kanitha wa Theophilus Church. Ũyũ ũgeretie gũkinyangĩrĩrio thĩ nĩ ahoi mĩhianano. Ũyũ ũgeretie gũkinyangĩrĩrio thĩ nĩ arĩa marenda gũcain makorwo no o. Nĩ ndagũtĩĩa we ũconoraga Hamani. Nĩ ndagũtĩĩa we wambararagia Moridekai. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ we ũconoraga andũ arĩa megũthaga gĩthũri makona tarĩ o. Na rĩrĩa ũkeyona wĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Thegethege tĩri kĩndũ gĩa kũbutha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mũtheru. Ithuĩ ti ngumo twethaga. Ithuĩ ti indo twethaga. Nĩ ũthamaki wa igũrũ twĩriragĩria. Nĩ thengiũ Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mohoretwo. Arĩa mohoretwo marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Narĩo gũtũteithia kuohora rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Ndeiga harĩ we ngĩkwĩra ĩtĩkĩra kũhũthĩra mahinda maya ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũnengera na ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop Rachel Wangari moko-inĩ maku. Nĩorotetwo nĩ moko maingĩ, nĩarĩrĩirwo nĩ tũnua tũingĩ, nĩecirĩirio nĩ meciria maingĩ, no we wĩ Ngai wa ũhotani. Tuĩkanĩria meciria-inĩ ma imaramari, tuĩkanĩria mĩarĩrie-inĩ ya tũnua tũrĩa tũtũrĩku. Ngai kĩgongona kĩa ma tuĩkanĩria nginya moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya, ũreke mome. Nĩwe warĩ na mũthamaki Jehoshafatu. Kĩmwĩra Jehoshafatu mbara ti yaku, niĩ nĩ ũhotani ngũkũnengera. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twanengera na ndungata ĩno moko-inĩ maku, gariũrana na arĩa maragariũrana nake. Gũtirĩ macindano-inĩ arĩ, gũtirĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ arĩ, ti ũingĩ wa andũ aretha. Araria ũhoro wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na ũguo nĩguo kũrĩ. Icirĩro-inĩ rĩa mũndũ mũthingu nĩ ũkoragwo ho, ũguo wĩ Ngai ũrũagĩrĩra ũthingu, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra ũtheru, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, mwathani wakwa, gariũrana na arĩa maragariũrana nake. Na tondũ ndũtoragio nĩ mbara, Jehova wĩgocithie. Wĩonanie Ngai tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi, tondũ wĩ mũigua tha na wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa me hitho-inĩ ũguũrĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo iria ũrekereirie kũrĩ andũ aku. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha mũno. Ndamũhitha andũ atangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani, ndamũhitha andũ atangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamũhitha handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme. Na ndekĩra ũira wa ũtorania tũnua-inĩ twitũ ona kanua-inĩ gake. Ũmũtoranĩirie na ũmũrũĩrĩire na ũkamũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndekũhoithio mĩhianano nĩ thĩ, ndekũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya na igweta, ekũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩkĩo tũkwendete, na nĩkĩo tũroiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Nĩkĩo tũroiga wĩ mũhotani, wĩ mũhotani, wĩ mũhotani. Mũrũi mbara cia thĩ nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndagũtũgĩria. Wĩ ũtoragia mĩhianano yothe, wĩ ũtoragia wara wothe na mwĩtĩo wothe, wĩ ũtoragia ũhinga wothe, nĩ ndakũinamĩrĩra. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru. Kanitha wa Jesu Kristo wĩ moko-inĩ make, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Toka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Oh. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe maitũ, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩ we, we mwene ngoro yakwa, wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga nĩũthuthuragia ngoro, ũkahithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi, ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo, wĩinamũre ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera Akĩgĩa ruo ngoro, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro, ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo. Eheragia ruo, karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Eheragia ruo, karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Eheragia ruo, karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Eheragia ruo, karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. O gatano ka mbere ka o mweri. Tũrekere, nĩ twahera, twahera mũno, twahera mawaganu mau, twahera mawĩtie mahĩtia macio nĩ tondũ wa tha. Twaigereria mĩrimũ rita rĩa mũgwanja. Ithuĩ Theophilus Church tũkoragwo na kahinda ga kũhoya, gũthathaiya ona kũmũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make manene thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Ndaria thakame ya Jesu Kristo nĩ therie ndagĩka-inĩ ici kĩrĩa ndanahutia na moko makwa gĩtagĩrĩire, thakame therie moko makwa, kĩrĩa kĩanaingĩra na mwĩrĩ wakwa gĩtagĩrĩire, thakame therie mwĩrĩ wakwa. Na nĩkĩo rĩu tũrakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 4 mweri wa 10 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri, nĩmo monthly prayers. Watwĩhokera ũtungata, watwĩhokera hinya mwerũ, ndamegaithĩria kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩgetha magũtungate. Arĩa marumĩtwo, nĩ ndathatia irumi ciao, nĩ ndathatia irumi ciao. Arĩa mohetwo, nĩ ndamohora. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩgakorwo nĩ rĩa anointing service rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, na arĩ nĩguo Mother Church. Nĩ ndakũgaĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Ngai ũtũũraga muoyo, nĩ ndagaya kĩrĩa ndĩ nakĩo, nĩ ndagaya ũthĩnjĩri, nĩ ndatheremia meciria ma andũ aya. Reke mathereme, reke mathiĩ na mbere, matikanae gwĩtigĩra. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, ndahoya tũkĩhoya, ũgoca mũno, ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ mũthenya witũ wa kumbũra marĩa twekire kĩgongona-inĩ matarĩ mega, matũmĩte ngoro yaku ĩrakare ire ngoro. Ngai, tũrekere, tũrekere, tũrekere kĩgongona kĩama, tũrekere gatũrũme karĩ riri, tũrekere mũthamaki ũrĩ tha. Twahoya tha ciaku. Riri wa Ngai nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na wonja wa mĩthemba yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkĩmũgooca watheru. Ndakũhota mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ĩgeteithagia ngoro yakwa ĩndĩretereire ĩgatũma ndiganĩrie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũrata nĩ tondũ ũrĩ mwega. Oroho makĩria tũkĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Watiga ngoro yake ĩbacanĩte, ndũgathake na mũndũ. Ngai arutĩte wĩra mũnene kũmũrehe kanitha, nawe ũgaikara hau wĩ mũcori Pastor Irũngũ, wĩra waku nĩ gũcorera, ũkamenya ũrĩa nĩ ngũmũruta nyũmba-inĩ ya Ngai. Ikinyĩrĩirwo nĩ ũgũrũki, ireka maũndũ tondũ waingatire ciana nyũmba-inĩ ya Ngai ciaku nĩcio cikũgĩa thayũ. Ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa 10 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen. O gatano ka mbere ka o mweri, tũrekere nĩ twahera, twahera mũno, twahera mawaganu mau, twahera mawĩtie mahĩtia macio nĩ tondũ wa tha. Twaigĩrĩria mĩrimũ rita rĩa mũgwanja. Ithuĩ Theophilus Church tũkoragwo na kahinda ga kũhoya, gũthathaiya ona kũmũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make manene thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Ndaria thakame ya Jesu Kristo nĩ therie ndagĩka-inĩ ici, kĩrĩa ndanahutia na moko makwa gĩtagĩrĩire, thakame therie moko makwa, kĩrĩa kĩanaingĩra na mwĩrĩ wakwa gĩtagĩrĩire, thakame therie mwĩrĩ wakwa. Na nĩkĩo rĩu tũrakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 4 mweri wa 10 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri, nĩmo monthly prayers. Watwĩhokera ũtungata, watwĩhokera hinya mwerũ, ndamegaithĩria kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩgetha magũtungate. Arĩa marumĩtwo nĩ ndathatia irumi ciao, nĩ ndathatia irumi ciao. Arĩa mohetwo nĩ ndamohora. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩgakorwo nĩ rĩa anointing service rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, na arĩ nĩguo Mother Church. Nĩ ndakũgaĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Ngai ũtũũraga muoyo, nĩ ndagaya kĩrĩa ndĩ nakĩo, nĩ ndagaya ũthĩnjĩri, nĩ ndatheremia meciria ma andũ aya. Reke mathereme, reke mathiĩ na mbere, matikanae gwĩtigĩra. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa ũrĩtio na gĩtĩo, ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, ndahoya tũkĩhoya, ngũgoca mũno, ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ mũthenya witũ wa kumbũra marĩa twekire kĩgongona-inĩ matarĩ mega, matũmĩte ngoro yaku ĩrakare ire ngoro. Ngai tũrekere, tũrekere, tũrekere kĩgongona kĩama, tũrekere gatũrũme karĩ riri, tũrekere mũthamaki ũrĩ tha. Twahoya tha ciaku. Riri wa Ngai nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na wonja wa mĩthemba yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkĩmũgoca watheru. Ndakũhota mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ĩgeteithagia ngoro yakwa ĩndĩretereire ĩgatũma ndiganĩrie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũrata nĩ tondũ ũrĩ mwega. Oroho makĩria tũkĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Watiga ngoro yake ĩbacanĩte, ndũgathake na mũndũ. Ngai arutĩte wĩra mũnene kũmũrehe kanitha, nawe ũgaikara hau wĩ mũcori Pastor Irũngũ, wĩra waku nĩ gũcorera, ũkamenya ũrĩa nĩ ngũmũruta nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩkĩo ũrona ciana cia andũ ikinyĩrĩirwo nĩ ũgũrũki, ireka maũndũ tondũ waingatire ciana nyũmba-inĩ ya Ngai. Ciaku nĩcio cikũgĩa thayũ. Ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa 10 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Jehova mũnene wa ita anenehe mũno, mwene ũhoti arotũgĩrio mũno, mwene ũgĩ wothe wa thĩ na wa igũrũ aroneneha. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩkĩre hinya. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ arĩa othe tũnyitanagĩra nao, inyuĩ a karũru gaka kanini. Mwĩĩkĩrei hinya na mwĩĩkĩre ũhoti na mwĩyohe gako ka ũthingu. Coke woe itimũ na gĩthuma na ngo, nĩ tondũ ũguo nĩguo gũtariĩ na nĩguo kwagĩrĩire. Rekei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki na mũrũguo agaikara guoko-inĩ kwa ũrĩo gwaku. We Jehova Jire ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Mũrũguo ndacenjagia na ndagarũrũkaga, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Roho Mũtheru wa Ngai ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia na tũkagarũrũka. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũaga na tũkoima wega-inĩ wa Ngai na tũkoima njĩra-inĩ cia Ngai. No Ũtatũ Mũtheru ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ twakwambararia mũno na twagũtũgĩria mũno na twakũnenehia mũno. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi ũrĩ tha, we mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ndakũgoca rũcinĩ rũrũ ngĩgwĩta mũrĩithia wa ngoro cia andũ ake. Ngĩgwĩta mũteithia wa andũ arĩa matarĩ na hinya akamekĩra hinya. Ngĩgwĩta mũrũĩrĩri wa kiugo gĩake. Na ũkarũĩrĩra nginya arĩa marakĩaria mũthenya na ũtukũ. Ndahoya kũhithwo nĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya ũtũhithĩre kĩgongona gĩkĩ mũrĩithi ũrĩ hinya na mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Na ũhithe athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Handũ matangĩtaũkĩka na handũ matangĩoneka nĩ thũ cia wĩra waku kĩũmbe. Rũcinĩ rũrũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai na wĩ mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku na ndaria wĩhokeku igũrũ rĩa andũ aku. Ndaria thayũ na gĩkeno igũrũ rĩa andũ aku. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩngenetio nĩ ũtugi waku na nĩngenetio nĩ ũnene waku. Ciĩranĩro ciaku ikoragwo cirĩ cia ĩĩ na ĩmeni. Twĩtigithũkanĩtie na roho wa ikuũ, tũgetigithũkania na roho wa mĩtino yothe ya barabara, tũkeyohorithania na ikuũ iria irĩ mũhuro wa riũa. Tũgetigithũkania na roho wa carjacking, tũgetigithũkania na maroho mothe maguoyohagia andũ a wĩra waku, na tũgetigithũkania na mĩbango yothe ĩngĩbangwo ya kuorota na kũnina wĩra waku. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mathatagia wĩra waku. Tũrĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa na tio mamĩũmbire nĩwe wamĩũmbire thĩ ĩno. Ũguo nĩ yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũigua tha. Wĩ Ngai mũhotani na wĩ Ngai mũheani. Wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake na akamahotanĩra. Ndũrĩ wahotwo kuma rĩrĩa wombire thĩ ĩno. Ndũrĩ wahotwo kuma rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ Mũrũguo aahotanire mũtharaba igũrũ. Jesu, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wahotire athamaki a thĩ, ndũrĩ wahotwo. Rĩtwa rĩa Jesu Mũrũ wa Ngai rĩrotũgĩra mũno. Ũyũ nĩwe Mũriũ wa Mwa. Na tondũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru Jesu kĩgongona kĩa ma, na ũgĩtĩkĩra kwĩruta rĩruta rĩega rĩmwe na rĩiganu, Ũgĩtuĩka kagondu gegũthĩnjwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ũguo ũinamagĩrĩrwo matu-inĩ nĩguo twakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ, na tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtikũhoya ngai cia mĩhianano ithuĩ, tũtikũhoya ngai cia Baali, tũtikũhoya ngai itaiguaga, tũtikũhoya ngai cia kwarahũra maroho, tũkũhoya Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũtikũingĩra wabici-inĩ cia Illuminati, tũtikũingĩra nyũmba-inĩ cia Freemason, tũtikũingĩra nyũmba-inĩ cia members only, twĩ kiugo-inĩ gĩaku, kĩgongona-inĩ gĩaku. Jesu mũrĩithia, rĩithia mĩoyo itũ, rĩithia meciria maitũ, tũmenyerere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũtiĩkaga maũndũ marĩa mega moiki, tũtihotaga. No nĩ tondũ wa tha ciaku na gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ, thakame yaku nĩ ĩtũthambagia na ĩgatũtheria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngoro ĩno ndĩhotaga gũthugunda o mawega, maũndũ mega moiki. Meciria makwa matihotaga o gwĩciria maũndũ mega moiki. No nĩ tondũ ndĩ wĩra wa moko maku, hũthĩra o ũrĩa ũkwenda tondũ wĩ Ngai. Aya nĩ andũ arĩa ũmbĩte, nĩ wĩra wa moko maku, marũĩrĩre na ũmahotanĩre. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 39, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtũhe ũũgĩ wa kũnyita na gũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa ũrenda tũmenye kũgerera harĩ mũnabii ũyũ wetagwo Jeremia. Hinya na ũhoti nĩ waku, iria wahũthagĩrĩra Jeremia kũrĩ athamaki arĩa othe ahĩtũkĩire moko-inĩ mao. Nĩ wega nĩ tondũ ũnabii wa Jeremia ndũrĩ wogora na ndũrĩ waikia andũ irima, no nĩaragĩrĩria kiugo gĩaku harĩ nation. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa mamũiguaga na arĩa mamũthikagĩrĩria nĩ mataũkagwo nĩ kiugo gĩaku. O na arĩa tũthomaga kiugo kĩa Jeremia nĩ tũtaũkagwo kiugo gĩaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tũgataũkwo nĩ ũnabii ũrĩa ũrĩ kuo na ũnabii wa maheeni. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhotithia gũtaũkwo nĩ ũnabii ũrĩa guo. Rĩu o na gũkĩario rĩera-inĩ, o na gũkĩranwo makanitha-inĩ, nĩ tũmenyaga nĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru na gũtũthomithia ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia. Ngai kĩgongona kĩa ma we wĩ Ngai. Thiĩ na mbere na gũtwarana hamwe na ithuĩ na ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Jehova ndahoya kũhithwo na kũmenyererwo nĩwe mũno, na ndahoya roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Nĩngwenda gũtongorio nĩwe. Ndingĩhota kwĩrĩithia. Ririkana, mwĩrĩ ũyũ wakwa no mũhũthũ, meciria makwa no ma mũndũ, ngoro yakwa no ya mũndũ ũrĩa wombire na moko maku. Ũyũ nĩ wĩra wa moko maku, ũikarĩire gĩtĩ kĩgongona-inĩ. Ũguo ndĩrĩ o mũndũ wĩthahagia, mũndũ wĩkaga maũndũ matangĩkũgoocithia, no ngoiga wĩ Ngai. Andũ aya no mekaga maũndũ matangĩgũtĩithia, maũndũ matangĩkũgoocithia. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Na ũhoro wa Ngai wa ma, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, no wage thĩinĩ witũ na wage kuonekana na njĩra nene ma. Twahoya kwambarario na kwambatĩrio nĩwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We Ngai ũrũagĩrĩra andũ aku na ũkamahe indo, he andũ aku indo. Na tondũ nĩwarĩtie na mũgambo mũnene, atĩ nĩũkũruta andũ aya riri-inĩ ũrĩa marĩ ũmatware riri-inĩ ũrĩa ũngĩ, nĩtwamũkĩrĩte kĩrĩa ũtũthagathagĩire. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũgakwĩra nĩtwetereire ũtũrathime na ũtuonekanĩre, na ũtũhe kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũkuona gĩtwagĩrĩire. Tũrĩhĩre mathiirĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩhĩra andũ aya mathiirĩ. Ndĩhĩra mathiirĩ, rĩhĩra andũ aku Ngai. Jesu kĩgongona kĩa ma. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtũũraga muoyo, hũthĩria andũ aya njĩra cia kũrĩha mathirĩ. Hũthĩria njĩra cia kũrĩha mathirĩ. Hũthĩria andũ aku Ngai. Twĩho twetereire kuona ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ na ũgĩtwĩkĩrĩra indo moko-inĩ maitũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩ twamũkĩrĩte ũtonga mũnene kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Iria kĩrĩa ũkũrekereria kuma igũrũ nĩ twamũkĩrĩte. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Na nĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai wewe Ngai mwĩoneri wĩonagĩra mwĩyoeri wĩyoyagĩra mwĩrereri wĩreragĩra gĩkena igakinyanĩra kiugo gĩaku nĩ kĩroiga moko maku we ti monju maitho matirĩ na njereri wĩonagĩra no kĩyoera ũgethurĩra ndungata ũkamĩtheria na ũkamĩamũra ũkamĩhokera ũtungata Ngai wewe mwĩoneri Ngai wewe Ngai mwĩoneri wĩonagĩra mwĩyoeri wĩyoyagĩra mwĩrereri wĩreragĩra gĩkena igakinyanĩra Ngai wewe Ngai mwĩoneri wĩonagĩra mwĩyoeri wĩyoyagĩra mwĩrereri wĩreragĩra gĩkena igakinyanĩra Ngai wewe mwĩoneri weyoneire Jeremaya atanaingĩra nda ya nyina wamũĩ na ũkamũthura ũkĩonera ndungata onokorwo arĩ gakenge ũkĩrerera Jeremaya Ngai wewe mwĩoneri Ngai wewe Ngai mwĩoneri wĩonagĩra mwĩyoeri wĩyoyagĩra Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ aroneneha mũno na Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mũkiragĩrĩria, inyuĩ mwetagĩrĩra, inyuĩ mũmagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakora message ya mũndũ ũmwe akĩnjĩra nĩ ahoyagĩra mũno ndigatĩre, ndakenaga ndatĩra wĩra na no ndagĩkena nĩ tondũ wa comment ĩyo, na Ngai akũrathime. Ona no wega kũhoyagĩra mũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha aingĩre wĩra, no ĩgũkiugĩte tũingĩre wĩra-inĩ wa ũtungata. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwĩ karibu sana mahoya-inĩ ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na thĩinĩ wa YouTube channel yakwa, na thĩinĩ wa Facebook, na ndiĩrĩgĩte kũrora Facebook ĩyo yakwa bwana Kuria, nĩ tũkũmĩceka ũmũthĩ tũrore ũrĩa ĩtũraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wega nĩ tondũ tũrĩ andũ erĩ kana atatũ nĩ tũkinyĩte kanitha wa Mwathani ũrĩa ũkenagia Jesu witũ, na ũrĩa tũngĩrĩkanĩra no nginya ũngĩhinga. Ngai amũtũrie na amũririkane mũno mũno wega-inĩ wake. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũingĩra chapter njerũ ya mũndũ ũgwĩtwo Nabii Jeremiah, nabii wa Ngai. Na nginya hau tũkinyĩte 39 nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno kuma chapter 1 nginya 38, na nĩ tũthiĩte mbere tũgĩcokaga thutha, tũgathiĩ mbere tũgĩcokaga thutha, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũteithĩtie na ũhoro wa ũnabii, na ũgataũkwo nĩ anabii a mathara ũrĩa marutaga wĩra na ũrĩa makararagia kiugo kĩa ũnabii ũrĩa guo. Nĩ ũtaũkĩtwo nĩ ũthĩnjĩri ũrĩa ũrũaga na mũndũ wa Ngai, ũnabii mũkũrũ, mũnabii mũndũ mũkũrũ. Bwana asifiwe sana. Athĩnjĩri Ngai arĩa akũrũ ũrĩa marũaga na anabii, githĩ ndũtaũkĩtwo na ũgakĩmenya? Githĩ ndũkĩmenyete kĩhunjio na kĩrĩa tũrahunjio na ũmũthĩ rĩ? Githĩ hatirĩ mũthuri our friend twĩtaga Hararieli? Bwana asifiwe sana. Githĩ mũtiũĩ wĩra wake? Githĩ tũtithomete? Rĩu ũgoka ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, oh, ũnabii wa mathara ũrutaga wĩra ũyũ, ũnabii wa ũthĩnjĩri wa Hararieli ũrutaga wĩra ũyũ, ũnabii ũthĩnjĩri wa Pashuri ũrutaga wĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki wa Josaya ũrũaga na wĩra wa Ngai ũyũ, ũthamaki wa Sedekia ũrũaga na ũnabii ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo no tũmenyete na tũgakĩũhĩgio nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa mwĩhokeku. Maũndũ macio mothe githĩ tũtikĩmenyete? Mwĩ karibu sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na nĩ ndakora mũndũ ũmwe angenetie mũno akanjĩra ũguo ndĩroigire Bibilia ĩno nĩ ya atungatĩri. We ndaronaga ta angĩtuĩka mũtungatĩri, no nĩ ekũmĩgũra, nĩ ekũmĩoya, nĩ egũka njetha-inĩ amĩoe na amĩgũre cash, nĩguo anjĩrĩte message-inĩ, agae ũthĩnjĩri ũcio, atĩ egũtap anointing kuma kiugo-inĩ gĩkĩ. Na ti itherũ andũ nĩ mathikagĩrĩria, na nĩ wega kwĩ Ngai ndamwĩra ũka, tiga gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ andũ marokire ira njatha-inĩ marakora nĩ ndoima. Wednesday nĩ ĩkoragwo ĩrĩ tricky harĩ niĩ hanini, nĩ ũndũ wa nĩ ngoragwo na tũmaũndũ tũingĩ twĩgiĩ Wednesday, na nĩ wakĩmenya no tũingĩraga studio. No ũngĩũka Tuesday, Thursday, Friday nĩ ũkũngora kũu, na no nginya ona ndathiĩ ndoka ndoimagara no ndĩcoka, tondũ thikũ icio nĩ ikoragwo arĩ thikũ njega cia kwaria na andũ a Ngai, na nĩ ngoragwo hingũrĩte mũrango ũcio. Na mũrango ũhingũragwo ũkagerwo nĩ andũ ega na ũkagerwo nĩ imaramari. Kũrĩ o imaramari igĩũkaga na itigũkĩũrio, tondũ ũyũ onacio ingĩkwĩra ciĩ nyũmba-inĩ ya ithe ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũrũĩrĩra mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra. Na andũ arĩa tũrakoretwo twĩ karĩko nao, ithuĩ rĩu tũtikĩrĩkĩtie, rĩu ithuĩ tũkĩambĩrĩrie upya. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa project iria ikĩrĩ ho, githĩ tũtikĩrĩkĩtie wega? Ngai witũ githĩ ndagĩtwĩhokeire o maũndũ manene? Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ ngenaga nĩ ũrĩa mũnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai na njĩra ya mahoya, na njĩra ya indo cianyu, na kwĩrutanĩria kũnene. Nĩ kanitha wa Ngai na mũhunjagia thĩ yothe. Ũguo we wĩ international, wĩ mũhunjia international, ũhunjagia thĩ ĩno yothe ya Ngai. Na ndũhunjagia na mwĩyonanio ona wĩ international, ũhunjagia kahora, na ũhunjagia na ciringi ĩyo yaku, thigino ĩyo yaku, mĩnoga ĩyo yaku, na ciringi ĩyo nĩ ĩtũmĩte andũ aingĩ mũno mũno makinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri. Ũguo ndũkanaire gĩcunjĩ kĩrĩa ũrutaga gĩ gĩa ikũmi, ndũkanaire sadaka ĩrĩa ũrutaga ĩrĩ ciringi 50, ĩrĩ ciringi 20, ndũkanagerie kũira igongona ona rĩrĩkũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũteithia na aromwĩka maũndũ manene na aromwĩka maũndũ mega ma ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa athamaki. Na Ngai witũ aromũtoranagĩria maũndũ-inĩ mothe. Ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 39. 39 na gĩthũngũ nĩ kuga 39, 39 nĩ kuga nĩ na gĩthweri, na rĩu no ũtwĩre na gĩkwanyu, na tondũ nĩ njũĩ nĩ mũĩ ruga icio cia na kũu, ũtwĩre atĩrĩrĩ, na kĩbaharini rĩ, hana rĩ, ĩtagwo ũũ, gĩkĩrĩa rĩ, gĩkatarii rĩ, ĩtagwo ũũ. Bwana asifiwe sana. Lucy Mix mwena Stanley Monye munjire atĩrĩ 39 nĩ kuga atĩa na gĩkatari, nĩ kuga atĩa na kĩfaranja na kĩjeremani. Si tuko nao watu wote hapa. Bwana asifiwe sana. Na gĩthũngũ rĩ nĩ kuga chapter 39. Niĩ ngũmwĩra nginya harĩa njũĩ, na niĩ njũĩ ruga ici ithatũ, na mũndũ ũĩ ruga ithatũ ndũgathake nake. Nĩ njũĩ nĩ 39, ĩyo nĩ ruga ya mbere. Nĩ njũĩ nĩ 39, ĩyo nĩ ruga ya kerĩ. Na nĩ njũĩ nĩ 39, chapter 39, ĩyo nĩ ruga ya gatatũ. Ũcoke ũthake na niĩ hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, amu mwaka wa kenda, amu mwaka wa kenda, ĩrĩa Sedekia mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte o mweri wa 10, nĩguo Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni acokire gũthiĩ na mbũtũ ciake ciothe cia ita gũtharĩka Jerusalemu, nao makĩrigicĩria marĩtunyane. Bwana asifiwe sana. Tũkĩrĩkĩrĩria haha 28:38 rĩ, ĩroigaga atĩa? Tareke ngũcokie na thutha hanini nĩgetha ũnyitithanie kiugo gĩkĩ kĩa Ngai witũ, kiugo gĩkĩ tũhĩgagio nakĩo o mũthenya, gĩkanjũhĩgia, gĩgakũhĩgia, gĩgakorwo gĩ gĩakwa, gĩgakorwo gĩ gĩaku. Ĩroiga atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Nake Jeremia agĩgĩtũũra kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri o nginya hĩndĩ ĩrĩa Jerusalemu rĩatunyanirwo. Bwana asifiwe sana. Tutiũĩ kana Jeremia nĩ ekuma itũũra-inĩ rĩu rĩa arangĩri. Nĩ wega gũthiaga ũgĩcokagia meciria na thutha, tondũ mũndũ ũrĩa tũrathoma ũhoro wake mũno rĩ, nĩ Jeremia. Tũrenda kũmenya ũhoro wa mũnabii Jeremia na mũrutĩre wake wa wĩra, na ũnabii wake ũkinyĩte kũ. Na nĩ ndona rĩrĩ, nĩ mwambĩrĩria kuga 39, gũkũ atĩ nĩ tisa thelathini. Gertrude Priscilla, gĩkĩ nĩ kĩndũ, nĩ kĩnjeremani. Icio nĩ igũthomeka andũ a Ngai. Tisa wa thelathini Saudia. Ta cigwetei na gĩkwanyu. Hallelujah. Na nĩ wega mũmenyage ruga icio cia kũrĩa mũrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mũthamaki Sedekia agĩkorwo athamakĩte M- eh, eh, Amu mwaka wa kenda ĩrĩa Zedekia mũthamaki wa Juda aakorirũo athamakĩte, o mweri wa ikũmi, nĩguo Nebukadirezaru mũthamaki wa Babuloni aacokire gũthiĩ na mbũtũ ciake ciothe cia ita gũtharĩka Jerusalemu, nao makĩrĩrigicĩria marĩtunyane. Bwana asifiwe sana. Amenye no ndĩraikara ngĩroraga kĩrua gĩakwa mugaga atĩa. Haya, tareke tũigue laini ya kerĩ na ya gatatũ nĩgetha tũnyitithanie na tũtaũkwo. Ningĩ mwaka wa 11 ĩrĩa Zedekia aakorirwo athamakĩte, o mweri wa ĩna, mũthenya wa kenda waguo-rĩ, rũthingo rwa itũũra rĩu rĩgĩtuo mwanya hĩ, wa gũtonywo Jerusalemu. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, haha hatuo mwanya wa gũtonywo Jerusalemu-rĩ, nĩ harĩ ũndũ ũreciria wĩ mbere kana wĩ thutha? Ĩĩ. Bwana asifiwe sana. Tarahũka na warahũre meciria. Hĩndĩ ĩyo rĩagĩtunyanirwo-rĩ, anene othe a mũthamaki wa Babuloni makĩrĩtonya thĩinĩ, magĩikara kĩhingo-inĩ gĩa gatagatĩ, nao nĩ Nerigali-Sareseru, Nerigali-Sareseru, na Samugari-Nebo, na Sarisekimu, na Rabisarisi, na Nerigali-Saresu, na Rabimagu, hamwe na anene arĩa angĩ othe a mũthamaki wa Babuloni. Marĩtwa maya-rĩ, marĩtwa maya we nĩ megega ũkĩmagweta ĩ, tondũ maingĩ na maingĩ marĩtwa maritũ-rĩ, mationekaga nobo-inĩ na marĩtwa mathaka monekaga Bibilia-inĩ. Ta reke tũigue andũ arĩa marĩtonyire thĩinĩ magĩikara kĩhingo-inĩ gĩa gatagatĩ, na ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũngĩenda rĩtwa rĩrĩkũ? Korwo okay, tuge rĩu nĩ, nĩ marĩtwa tũroya, na ũmenye ndũkoe rĩtwa ĩ rĩa mũndũ ũgũaga kĩbaba haha, nĩ mwaigua? Ndũkae kuoya rĩtwa ĩ rĩa mũndũ ũng'irang'iraga kana rĩa mũndũ ũgarũrũkaga, tondũ andũ aya nĩ andũ o ta Pasuri, andũ aya nĩ andũ o ta Harieli, andũ aya nĩ andũ Bwana asifiwe sana, o ta arĩa mararĩ rũgendo-inĩ na mũndũ ũgwĩtwo Zedekia, na no andũ ta arĩa matwaragĩra mũthamaki eh, gĩkũnjo kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Isaia andĩkĩte gĩgatarũrwo na gĩgacinwo. Ũguo nĩ andũ a mũthemba ũcio. No no nyende ũnjĩre atĩ nĩ nyendaga tũkaria rĩmwe nĩgetha ngakũingĩria ũndũ ũyũ wega ũndũ ũtakaririkana, tondũ wakorwo wathura rĩtwa Nerigari Saresu nĩ tũkũrĩetha tũmenye mũrũgamo wake watariĩ atĩa, na nĩ tũkũrĩona tũtithiĩ kũraihu. Bwana asifiwe sana. Okorwo wathura rĩtwa rĩa mũndũ ũgwĩtwo Samugari Nebo, rĩu ona ũngĩtwo ũngĩtwo mũhunjia Samugari Nebo, andũ no maingĩhe mũno kĩrĩa ona YouTube-inĩ yaku tondũ nĩ kĩrĩtwa kĩra nĩ kĩrĩtwa kĩho kĩhana magori misabibu. Ta rĩu ndũngĩona mũndũ ũrambĩrĩria kanitha ũretwo magori misabibu. Kĩrĩtwa kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia atuire Pashuri. Bwana asifiwe sana. Kĩũndũ gĩa kũguoyohia. Ta rĩu haha nawe ũngĩũka na kĩũndũ rĩ, ũige biacara uge Samugari Nebo business distributor, Samugari Nebo distributor, Samugari Nebo church. Andũ no mende kũmenya ũyũ nake Samugari Nebo no. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ ha ũgĩ na Ngai atũhe eh, ũmenyo wa maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo rĩagĩtunyanirwo, hĩndĩ ĩyo rĩagĩtunyanirwo rĩ, anene othe a mũthamaki wa Babuloni makĩrĩtonya thĩinĩ magĩikara kĩhingo-inĩ gĩa gatagatĩ. Nao nĩ, ũthikĩrĩrie, nĩ rĩatunyanwo ĩ, anene othe rĩ, magĩtonya itũũra rĩrĩ na makĩheo marĩtwa maya ũrĩa metagwo. Atĩ nao nĩ, wona makĩrwo nao nĩ rĩ, ta kururĩra hau mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ Nerigari-Saresu, uh-huh, na Samugari-Nebo, hĩ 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 hĩ, Na Sarisekimu, we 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 we, na Rabisarisi. Bwana asifiwe sana. No tuthiĩte na Nerigalisaresu, we andũ a Ngai, na Rabi Mago, kana haha nĩho rĩtwa Mago rĩambĩrĩirie, Mago, okay, hamwe na anene arĩa angĩ othe a mũthamaki wa Babylon. Ĩno nĩyo main. Bwana asifiwe sana. Aya nĩyo main, na ndakwĩrire andũ arĩa main ona thĩinĩ wa kambuni, ta thĩinĩ wa cooperative, Sacco cooperative, tondũ nĩkuo ndanakĩkorwo ndĩ wĩra, nĩ gũkoragwo na committee ya andũ 9, nĩ gũkoragwo na supervisory committee, nĩ gũkoragwo na delegate arĩa magĩthuranaga, na nĩ gũkoragwo na Central Management Committee, CMC nĩguo twametaga. Bwana asifiwe sana. Aya nao rĩu nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa committee-inĩ ya thĩinĩ ya mũthamaki ũrĩa ũgwĩtwo Nebukadirezaru, na maingĩrire Jerusalemu rĩrigicĩirio. Bwana asifiwe sana. Na rĩgĩtuo mwanya wa gũtonywo. Okay, ũguo itũra rĩrĩ rĩarĩ rĩirige na rĩtiatonyekaga, na kũrĩa rĩairigirwo hihi na kũrĩa ihingo ciekĩrĩtwo rĩ, ũkĩoneka ihingo icio ngwĩciria ingĩgatuĩka nĩ igũikaranga, rĩgĩtuo mwanya. Bwana asifiwe sana. Na andũ aya magĩikara thĩiniĩ wa kĩhingo-inĩ gĩa gatagatĩ, na nĩ waheo marĩtwa mao, na no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, we ũngĩenda kĩrĩtwa kĩrĩkũ? Haya, nĩ ndona no mũraheana. Ngai witũ nĩ mwega. Ĩĩ, ndona biũ na nĩma nĩ mũranyita maũndũ. Tarata wa tisaini. Ĩ, tisa wa thelathini. Haya, reke tũgĩthiĩ na mbere. Rĩu twĩ haha marĩtwa-inĩ maya ma kũguoyohia kana ma gũgĩkenania. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse 4: Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Zedekia mũthamaki wa Juda ona andũ ake othe a ita mamonire-rĩ, makĩũra. Amba ũkururĩre kiugo gĩkĩ "makĩũra", no wambe ũmenye andũ arĩa monwo nĩ arĩkũ na mora nĩkĩ, na mũrĩre ũrĩa mora rĩ, nĩ mũrĩre wa gũtũrĩkania mĩgũnda. Ũguo andũ acio nĩ njĩra maretha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩkĩo ndakwĩra wĩcirie atĩrĩrĩ ũhoro wa marĩtwa maya, na ndagũcokia ũhoro wa rĩrĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo Pasuri, rĩtwa rĩrĩa etirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, Magori Misabibu. Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue. Makĩũra, makiuma itũũra rĩu ũtukũ magerete njĩra ya mĩgũnda-inĩ wa mũthamaki, kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩarĩ gatagatĩ gĩa thingo iria cierĩ, magĩthiĩ kuumĩrĩra njĩra ya gũthiĩ Araba, Arafa. Bwana asifiwe sana. Magĩthiĩ kuumĩrĩra njĩra ya gũthiĩ Araba. Andũ aya mora nĩkĩ? Haleluya. Itũũra rĩrĩ rĩa Jerusalem nĩ rĩtunyane, na ũririkane nĩ twathomire ũhoro wa Babylon, nĩ twathomete rĩu ũhoro wa Jerusalem na Juda, na tũkaigua ona Babylon nĩ rĩgĩu, nĩ rĩgũu, nĩ rĩgũu, itũũra rĩrĩa rĩrĩ ngumo. Tareke tũingĩre raini ya 5 tũigue. No rĩrĩ, mbũtũ cia ita cia Akalidei, mbũtũ cia ita cia Akalidei, ũnyite Akalidei nĩa, na onao rĩ mena mbũtũ yao ya ita, na mena mbũtũ ya ita rĩ, nĩ mona rĩrĩ andũ mambĩrĩria kũũra, ikĩmateng'eria igĩgĩkorerera Zedekia werũ-inĩ ũrĩa mwaraganu wa Jeriko. Nĩ mbũtũ cia ita cia Akalidei. Cikĩambĩrĩria gũteng'eria andũ aya. Na cirĩ mahenya-inĩ macio-rĩ, igĩgĩkorerera Sedekia werũ-inĩ mwaraganu wa Jeriko. Nĩngwenda tũcokere hau verse 5 tondũ hena ũndũ ndĩrenda kũingĩria thĩinĩ waku. Hena ũndũ ndĩrenda gũtonyia thĩinĩ waku. Ũyũ nũ wakorwo werũ-inĩ ũyũ? Nĩ mũthamaki ũrĩkũ ũyũ wakorwo werũ-inĩ ũyũ? Na akorwo nĩa? Nĩ mbũtũ ĩrĩkũ ĩno yamũkora? Nĩ mbũtũ ya ita ya Akalidei. Akalidei nĩ marĩ tha hihi? Akalidei-rĩ, nĩ mahoreragia kana no kũnina maninaga? Mangĩhũthĩrwo nĩ Ngai-rĩ, o na marĩ oru-rĩ, rũrĩmĩ rwao nĩ rũhũthaga na makahonokia. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ gũkoragwo na gĩkundi kĩa mĩkora, ĩmwe ĩroiga gonga uue, mũingĩ ũngĩ arakwĩra aroiga ah, wachana na yeye, wacha aende zake. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, mbũtũ cia ita cia Akalidei ikĩmateng'eria, igĩgĩkorerera Zedekia werũ-inĩ ũrĩa mwaraganu wa Jeriko, na maamũnyita, makĩmwambatia, makĩmũtwarĩra Nebukadirezaru, mũthamaki wa Babuloni, o kũrĩa Ribila, bũrũri wa Hamathu, nake agĩkĩmũtuĩra cira. Bwana asifiwe sana. Agĩtuĩrwo cira mũthamaki Zedekia, na nĩguo egwĩtĩire Jeremia harĩa kĩanda. Bwana asifiwe sana. Haya, tareke tũthiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki wa Babuloni akĩũragithĩria ariũ a Zedekia o kũu Ribila akĩĩonagĩra. Ningĩ mũthamaki ũcio wa Babuloni akĩũragithia andũ othe a Juda arĩa maarĩ igweta. Nĩkĩ gĩatũma uh, Ariũ a Zedekia moragithĩrio kũu Ribila mũthamaki ũyũ akĩĩonagĩra. Nĩ maũndũ marĩkũ Zedekia ekĩte maya mararĩhio nĩ Mũthamaki Nebukadirezaru? Ta njĩra nĩ maũndũ maigana we ũrataũkwo ekĩte maya maratũma ihĩĩ ciake ciũragwo eroreire. Na gũtirĩ ũndũ wĩ ruo ta kũninĩrwo mwana wĩroreire. Ona ũteroreire, kũninĩrwo mwana akoragwo nĩ ũthamaki fulani, ũthamaki ũcio ndũthekaga meciria-inĩ makwa kana maku kana ma ũrĩa ũngĩ. Atĩ mwana wakwa akuire hĩndĩ Kwarĩ na mũgomo hĩndĩ ya mũthamaki fulani, hĩndĩ ya mũthamaki fulani. Ũndũ ũcio ndũthengaga. Zedekia ariũ ake makĩũragwo eroreire. Ariũ ake makĩũragwo eroreire. Bwana asifiwe sana. Ta ndirikania maũndũ merĩ ũngĩririkana tondũ nĩ gũthoma tũrathoma na tũrĩ kĩrathi. Maũndũ merĩ tu ũngĩririkana Zedekia eekire, marĩa mangĩtũma rũciaro rwake rũninwo. Na ũririkane Zedekia ũyũ-rĩ, oete ũthamaki kuma moko-inĩ ma ũ? Ma Josia. Na Josia nũ warĩ athane? Nĩ mwanake wake wetagwo Koni. No nake-rĩ, nĩekĩte maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova? Zedekia aikarĩra gĩtĩ-rĩ, nĩekire maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũngĩcoka na thutha haha ũguo thĩinĩ wa Jeremia 37, ĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Zedekia mũrũ wa Josia nĩatuĩkire mũthamaki agĩthamaka ithenya-inĩ rĩa Konia mũrũ wa Jehoiakimu. Ĩĩ nĩ Jehoiakimu. Jehoiakimu nĩ wĩra ũrĩkũ arutĩte mwega? Nĩkĩ gĩatũma ũthamaki wa Jehoiakimu weherio moko-inĩ ma mũriũ? Rĩu nake gũkũ Jeremia-rĩ, Eh, agianĩte atĩa na mũndũ ũgwĩtwo Sedekia? Makinyanĩtie ha? Agwa moko-inĩ mao na anyitwo nĩa? Nĩũĩ nĩ matharaũ mũthamaki anyitĩtwo nĩ imaramari? Sijui kama unajua hivyo. Nĩ matharaũ mũno mũthamaki anyitĩtwo nĩ imaramari. Na imaramari ici nĩ andũ angĩ igũteng'eragia, tondũ nĩ monire andũ mena marĩtwa ma kũmakania maikarire thĩinĩ wa Jerusalemu kĩhingo-inĩ gĩa gatagatĩ, arĩa meini a mũthamaki ũyũ Nebukadirezaru. Bwana asifiwe sana. Jehoiakimu rĩ, maũndũ marĩa ekire rĩ, nĩ monagwo marĩ mega nĩ Jehova. Zedekia mũrũ wa Josia nĩatuĩkire mũthamaki, agĩthamaka ithenya rĩa Konia mũrũ wa Jehoiakimu, nake atuĩtwo mũthamaki wa bũrũri wa Juda nĩ Nebukadirezaru mũthamaki wa Babuloni. Bwana asifiwe sana. Haha ũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ ũramenya Jehoiakimu mũriũ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kuoya ũthamaki ũyũ wetagwo Konia, no tiwe woire ũthamaki. Nĩho Zedekia oeire mũthamaki ũthamaki. Nĩ twanyitana? Rĩu rĩ, naho haha rĩ, ariũ a Zedekia nĩ moragwo mũthamaki ũyũ akĩyonagĩra. Nĩ maninwo. Ta rora ũrĩa gũthiĩte ũthamaki-inĩ ũyũ. Mũndũ ũragiana na mũndũ wa Ngai, tũtiũĩ kana nĩ arĩrĩkia wega. Na mũthamaki Zedekia nĩ ũkũnjĩra arĩkĩrĩirie atĩa? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ũthikĩrĩrie ũigue, o na ningĩ agĩtũrithia Zedekia maitho, akĩmuoha na bĩngũ nĩguo akuo atwarwo Babuloni. Arathĩirwo atĩa mũthamaki ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia? Ta ndirikania, ndĩrenda tũthome tondũ ndĩna ma atĩrĩrĩ nĩ tũthomete. Zedekia mũthamaki rĩ, arathĩirwo atĩa nĩ Jeremia? O na oiga oime irima-inĩ rĩa maĩ rĩ, ona matangari na matakunyũ ma nyũmba yake moywo rĩ, na mohererwo Jeremia na mĩhendo mamũruta irima rĩ, ndakwĩrire Jeremia nĩ Jeremia. Arathĩirwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na nĩ mũgũtuĩka arutwo a gũcokia ciũria, tondũ mwaga gũcokia ciũria kwĩ maũndũ mangĩkĩhĩtana oro ũguo. Nĩ atũrithio maitho, na kwanja mũthamaki ohetwo na bĩngũ nĩ thoni harĩ ũthamaki wa thĩ. Atũrithirio maitho, akĩrutwo maitho, agĩcoka akĩohwo na bĩngũ, agĩkuo aroretio Babuloni. Bwana asifiwe sana. Tondũ warĩ wathani ũrĩa warĩ ho wa mũthamaki Nebukadirezaru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩ, ta thikĩrĩria ũigue raini ya kanana. Nao Akalidei magĩcina nyũmba ya mũthamaki o na nyũmba cia andũ arĩa angĩ na mwaki, na makĩmomora thingo cia Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndanyita nimo, Ngai akũrathime. Kwaga gwathĩka, kwaga gwathĩka. Atarĩirio wega mũno nĩ Jeremia. Atwarĩirio wega mũno, no ndaiguire. Nĩguo twathomire. Ngai witũ atũteithie mũno na atũhe ũhoro wa gwathĩka. Erirwo oimagare etware moko-inĩ ma mũthamaki wa Babuloni, nĩakehonokia hamwe na nyũmba yake. No ndaiguire, nĩkĩo anyitirwo nĩ Akalidei na kũu werũ-inĩ, kũndũ kũrĩa orĩte baraganya-inĩ na kũu werũ-inĩ. Mamuona mamuoire ihenya ihenya, makĩmũtwarĩra mũthamaki wa Babuloni. Nĩ rũgano rũkoragwo rwĩ very sweet, nĩ rũgano rũkoragwo rwĩ rwega mũno ũngĩkorwo nĩ ũra coordinate. Na nĩguo ndakwĩrire Jeremia yendaga gũkorwo ũkĩmenya harĩa wambĩtie, na to Jeremia nĩ ibuku rĩothe, ũkamenya nyambĩtie hana nginyĩtie hana. Ta rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, na nĩguo ngwĩraga, ta njĩra mũndũ oke aguũrie kĩrĩkanĩro ũrĩa tũguũragia, aguũrie Jeremia 39, athome atĩrĩrĩ, kwanjĩrĩria 8, hĩ, atĩ nao Akalidei magĩcina nyũmba ya mũthamaki, o na nyũmba cia andũ arĩa angĩ na mwaki, na makĩmomora thingo cia Jerusalemu. Ekwambĩrĩria kũ rebuke Akalidei aya, no nĩ ũrathi ũrahinga. Ngai nĩ twaregana na Akalidei a kũmomora nyũmba cia ũthamaki. Lambusakariba. We thoma kuma kĩambĩrĩria, rĩu nĩ ũtaũkĩtwo ũhoro wa mũthomere wa kiugo kĩa Ngai, na ũgatigaga kuoerera atangĩkorwo nĩ basi ũĩ wega. Niĩ ngĩona ibuku ndĩrathoma kwambĩrĩria gatagatĩ, nĩ ndĩrarĩtaũkwo wega, ũguo ona hau mbere nĩ ngũtarĩria ũrĩa rĩhana na ũrĩa rĩtariĩ. Nĩ twaiguanĩra? Bwana asifiwe sana. Ta ririkana ũhoro wa mũthuri ũrĩa, na nĩ ngũririkanagia ũhoro ũcio rĩngĩ ibuku-inĩ rĩrĩa Jeremia, ũrĩa our friend twĩna Nimũ na Naomi Wambui, ũrĩa woigire atĩrĩrĩ, nĩ mĩaka ĩno nderirwo nĩ Godchild atĩ nĩ ofa maheirwo ya mĩaka 68, nĩ mĩaka ĩno ũthome o kapati kau tu. Andũ a Ngai nĩ mekuohorwo thutha wa mĩaka 2, nĩ ũkuohorwo. We wohetwo mĩaka 2 ĩgathira nĩ wohorwo. Na ndũramenya ũcio wa mĩaka 2 nĩ gũthiĩ arathiĩ. Nĩkĩo twainire rwĩmbo tũkiuga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Aingĩ moragia ũhoro umaga nakũ, no nĩ tondũ mũtirĩ mwenjera ũhoro wega. No ũkĩenjera ũhoro wega nĩ ũtaũkagwo. Ũkĩenjera gĩcunjĩ wega nĩ ũtaũkagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta wĩcirie ũhoro wa njamba ĩno. Ũmenye we arathĩte maũndũ marĩkũ, na ũmenye rĩu kanitha wĩ rebo-inĩ ĩno ya mũthuri ũyũ mũrata witũ, our friend brother Hanania, prophet Hanania. Abu acoke akorwo Hanania ũyũ ĩ nĩ arĩa mohaga suspender na mena nda nene, arĩa moragia atĩ hawa wanafunganga kweli, hawa wanaendanga fasting kweli. Bwana asifiwe sana. Ĩno thĩ ĩ maũndũ. Wamuona ũguo ũgeciria atunguhĩtio nĩ ũhoro wa Ngai, no nĩ mũrĩa ng'ũũrũ wa Jeremia, nĩ Pasuri wa Jeremia. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. He handũ nderagwo nĩ andũ mathire marĩ atatũ, ũrĩa andũ magĩthiaga mathiko ma mũrata wao. Mokire kũruta wĩra ũcio ihenya, magĩthomerwo handũ ndathomithĩtie na ngĩtarĩria ũguo ndĩratarĩria. Mũtungatĩri ũcio akĩaria akĩaria ambĩrĩirie gatagatĩ. Rĩu araheana wega wa hau ambĩrĩria. Makiuga hĩ, na nĩma nĩkĩo akibishofu witũ atwĩraga tũthome kĩrĩkanĩro gĩothe, ũguo tiguo. O makunyanaga ũguo, kaĩ ũguo tiguo ĩ. Ũguo aragathĩrĩria mũndũ ũyũ tiguo, ũyũ nĩ mũragani. Na nĩ hakinyaga handũ hagagũturĩra njĩra, tondũ ũguo tiguo. Ngai witũ ndehĩngĩcaga. Kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio, Ngai witũ ndehĩngĩcaga. Ta rĩu ũngĩthiĩ handũ mũthomerwo gĩkũnjo gĩa kuohorwo, mũthomerwo ũhoro ũyũ wa our brother haha. Jeremia araria ũhoro wa mĩaka 70. Apostle Hanania nake araria ũhoro wa mĩaka 100. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We ndũgũkunya mahiga ũkĩre ũmenye, hey, niĩ nĩ thomangĩte hau. Na hĩndĩ ĩyo nginya mũndũ agathigina rĩrĩa ahunjirie ũhoro wa ũrĩa mũkuohorwo thutha wa mĩaka ĩrĩ. No thĩinĩ wa ũrutani ũcio thĩinĩ mũno nĩgetha rũgano rũu rũkinye hau nĩ ngarari ciarĩ ho gatagatĩ-inĩ ka mũndũ wa Ngai, mũnabii wa Ngai Jeremia na mũndũ ũrenda kũ kiugo kĩa Ngai. Nĩ kĩarĩ wega gwĩthomagĩra kiugo gĩkĩ na waga na ũngĩgathoma Bibilia wage kũnyita, although rĩu level ĩrĩa mũkinyĩte nĩ mũranyita mũno kũgerera roho-inĩ wa Ngai, amba ũhurũke, relax, relax, na wambĩrĩrie kũ meditate ũndũ ũcio na kũwĩtia na mĩena yothe na yumaga rũhuho. Hi, kiugo kĩu thomire ndinakĩnyita Mwathani, no we nĩwe ũheanaga ũgĩ. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Na ũngĩgacokia ngatho nĩ tondũ wa kiugo ũtananyita na ũtanataũkwo, nĩ challenge kũrĩ the Holy Spirit of God. Okaga ihenya agakũthomithia na agakũruta. Nĩ ndacokia ngatho Ngai tondũ ndathoma handũ haha na ndinanyita ũrĩa ndĩrerwo. Ona arĩa marotaga makarĩrio na maandĩko. Reke ngumbũrĩre thiri ĩno. Ambĩrĩria gũcokia ngatho Ngai. Ũtukũ nĩ ũheire maandĩko ma Jeremia 40 na ndathoma ndinanyita. Nĩ ndagũcokeria ngatho Ngai nĩ kiugo kĩu ũheire. Ũrutani ũyũ nĩ waku, kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku. Nĩ ndagũtĩĩa. Niĩ ndahoya ũhe ũtaũku. Nĩ ndagũcokeria ngatho kwanja nĩ kũnjarĩria na maandĩko. Nĩ wabici igũthagũthanaga ihenya. Ĩyo nĩ wabici yao ya gũtaũranĩra. Nĩ wabici ya Roho Mũtheru. Okaga ihenya atariĩ ta ndutura. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩrĩndĩ kĩagire gũtaũkwo nĩ Jesu Kristo agĩthiĩ kũbatithio nĩ Johana. Na Johana akorirwo akĩmera ũrĩa ũgũka thutha wakwa ndigaine njohore nginya kĩratũ, rũrigi rwa kĩratũ gĩake. Na Johana amuona akĩmũmenya na akĩmũtambũra tondũ arĩ mũrũ wa tatawe, nĩ cousins. Akiuga onei gatũrũme ka Ngai, onei ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩthengagia mehia na waganu wa kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩmũbatithia nĩgetha andũ aya angĩ makonfirmĩrwo nũ ũyũ wabatithio nĩ Johana rĩ, ti mũndũ wa kawaida ta arĩa angĩ rĩ. Haleluya. Roho wa Ngai ũgĩũka ũtariĩ ta ndutura, ũgĩũka ihenya nĩgetha kĩrĩndĩ gĩtaũragĩrwo, gĩtaũrĩrwo. Roho wa Ngai ũkaga ihenya gũgũtaũrĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ arakũgitĩra tondũ wĩ wao, wĩ wa nyũmba yao. Na nyũmba ĩno ya ũthamaki reke ngwĩre nĩ ĩrũagĩrĩra ũthamaki wayo. Na nĩgetha kĩrĩndĩ kĩiguire gĩtige kuga gĩtige kũigua kuma harĩ Johana rĩ, mũgambo ũkiuma na igũrũ wa confirmation atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei na mũmwathĩkagĩre. Na Isaia nĩ arĩtie ũhoro ũcio, thondekai ing'aratua cia Mwathani, rũngariani njĩra ciake. Ciugo icio ciacokerirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Johana thĩinĩ wa New Covenant, kĩrĩkanĩro kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na atũhe ũgĩ. Hau tũgũkaga nĩ tondũ wa ũngĩaga gũtaũkwo nĩ kiugo. Rĩngĩ nĩ warota nĩ warĩrio na kiugo, nĩ warota na kiugo na waheo maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ndũnataũkwo, thitanga mũnene waku na njĩra ya gũcokia ngatho. Ndũramũthitanga na mbara. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai tondũ we nĩwe ũheanaga kiugo gĩaku, no ndinataũkwo nĩ kiugo kĩu na ũnjarĩirie na kĩroto, na iroto ciĩ Bibilia-inĩ, cioneki ciĩ Bibilia. Kwĩ mũndũ ũrathitangana atĩ ndanagĩa na roho wa ũguũrio. Nĩ ame department-inĩ ĩyo? Nĩ Roho Mũtheru wa Ngai okaga ihenya, roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo agagũtaũrĩra. Ndũkanakorwo na ihenya na ndũkanang'eng'ane. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Haya, rĩu nake ũyũ rĩ, nĩ acinĩrwo nyũmba, andũ arĩa mamwĩgiĩ nĩ macinirwo, na andũ aya rĩ, nĩ mamomora thingo cia Jerusalemu. Rũthingo rũu rwa Jerusalemu rwamomoka nĩkĩ? Rwamomorwo nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũtuĩria ũhoro wa kũmomoka kwa rũthingo rwa Jerusalemu. Laini ya kenda ĩkoiga atĩrĩ, ningĩ hĩndĩ ĩyo Nebuzaradani mũnene wa arangĩri agĩtaha matigari ma andũ arĩa maatigarĩte itũũra-inĩ rĩu akĩmatwara Babuloni, o hamwe na andũ arĩa meeyũrĩire makeneane harĩ we, o na andũ arĩa angĩ maatigarĩte kuo. Bwana asifiwe sana. Hii. Nĩ ũrĩ wona ũhoro wa kwĩneana ũgecarenda? Mũndũ ũyũ gwĩtwo Nebusaradani nĩwe warĩ department ya nene wa ya arangĩri, nake agĩtaha matigari marĩa mekĩte atĩa, matigarĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ndeciria ũhoro wa matigari gũtahwo, na nĩ ndeciria ũhoro wa andũ kwĩneana. Ũrĩa werĩtwo eneane ti aya, nĩ Zedekia werĩtwo eneane. No nĩ mecarenda meneana moko-inĩ ma mũthamaki wa Babuloni. Nĩkĩ? Tondũ ona ũrathi nĩguo ũroiga. Tondũ ona ũnabii ũrĩa wa ma na ũrĩa wĩho nĩguo ũroiga. Ũnabii ũrĩa ũrathana nĩ ũnabii wa Jeremia. Na nĩ mũĩ ũndũ ũmwe? Nĩ kũrĩ ũnabii ũrĩa ũkoragwo ũgĩathana thĩinĩ wa ndini-inĩ na thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na thĩinĩ wa makanitha ma kawaida. Tondũ kĩgongona kĩa Ngai rĩ, ũnabii ũrĩa ũkoragwo ũgĩathana rĩ, ndũkoragwo ũkĩiyũkio nĩ andũ. Na ũnabii ũcio nĩ ũkagĩrĩrwo mũno na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Ona nĩ ũthinĩkanagio mũno. No maũndũ marĩa me kanitha-inĩ rĩ, makoragwo marĩ ndũrũhĩ na ikeno na ciathĩ cia kũrĩa na kũnyua na maũndũ mangĩ ta macio. Bwana asifiwe sana. Ndini-inĩ nĩ gĩkeno, kũrĩa, kũnyua, kwĩhumba, fashion and design, we, Ngai ũyũ nĩ Ngai. Rekei twarahũke ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩgetha twaigua mũgambo wa Ngai tũkawathĩkĩra. Tondũ Zedekia kwaga gwathĩkĩra mũgambo wa mũnabii wa Ngai, oragĩirwo ciana, na ambire kũragwo, ciana ciake ciambire kũragwo akĩyonagĩra. Ũguo ona agĩkũrwo maitho, ndarĩ kĩndũ kĩngĩ atigarĩtie kuona. Ciana nĩonire ikĩũragwo, na rĩu nĩakũrwo maitho. Ena ruo rwa gwĩciria, ciana ciakwa nĩciũragirwo, na niĩ ndakũrwo maitho. Moko marĩa ndĩratambũrũkagia ngĩathana nĩmohwo na bĩngũ. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ ũtũraga. Ona mũngĩkagĩa na mũnene wabici-inĩ kwanyu ũramũhatĩrĩria, ndatũraga. Ona ũngĩkagĩa na supervisor mũru, ndatũraga. Ona ũngĩkagĩa na foreman mũru, ndatũraga. Kwanja andũ arĩa matahũthagĩra ũmũndũ, tondũ nĩ kũrĩ andũ matahũthagĩra ũmũndũ, matitũraga na matikaraga mũno. Na mageragĩra njĩra cia gĩconoko. Bwana asifiwe sana. Na rĩu rĩ, ona nyũmba ya mũndũ ũgwĩtwo Zedekia rĩ, nĩ ũrona ta ĩgwathana, tondũ ihĩĩ ciake ikĩũragirwo. Githĩ ũhoro wake ndwakinya hau? Nĩ kũrĩ andũ mathengagio gĩtĩ-inĩ magathengio hamwe nginya na tũcũkũrũ twao. Andũ a Nyĩrĩ nĩ harĩ anga waguiguo anga ũ. Ĩ magathengio nginya waguiguo ũthamaki-inĩ. Hĩ rĩu rĩtwa narĩo no rĩgũthekie. Andũ a Nyĩrĩ Mwathani arogocwo. No nyende mũndũ ũkũndarĩria wega wa Nyĩrĩ, waguiguo nũ. Bwana asifiwe sana. Mũgathengerio gĩtĩ gĩa ũthamaki. Na nĩkĩo ũiguaga Kiugo kĩa Ngai gĩkiuga atĩ mũthamaki mũna agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova. Ũkaigua ningĩ ũngĩ akĩrwo agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Ũgathikĩrĩria ũkaigua mũndũ ũrĩa wekire maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova-rĩ, arĩkĩrĩirie atĩa na rũciaro rwake? Mũndũ ũrĩa wekire maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova-rĩ, arĩkĩrĩirie atĩa na rũciaro rwake? Wĩharĩrĩrie kũrĩkĩrĩria wega. Wĩke maũndũ marĩa monagwo marĩ ma bata na marĩ mega nĩ Jehova Ngai. Bwana asifiwe sana. Oh, grandfather. Wagui nĩ guka. Oh. Kugaga hihi nĩ tũirĩtu na tũhĩ. Haya. Ngai witũ akĩrĩ mwega. Nĩkĩo ũiguaga mũini wa rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ, ũkĩaria rũthiomi ũtoĩ nĩ wĩcukaga we mwene, ũguo ndũgatinde ũkĩaria rũthiomi ũtoĩ. Na ona ũkĩhunjia nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ, aria rũthiomi rũrĩa ũĩ, ndũkae gwĩcuka na maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Grandfather. Wagui nĩ guka. Hey. Okay. Rĩu guka wanyu nĩ mũndĩritũ nĩ wagui? Na kĩnyĩrĩ? Na gĩkũyũ? Ngai nĩ mwega. Nĩ wega kũmenyaga maũndũ mamwe na nĩ wega gũtaũkagĩrwo nĩ maũndũ mamwe. Nĩkĩo wonaga niĩ ngĩũria kĩũria harĩa itaramenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩreciria ũhoro wa mũthamaki ũyũ, he hĩndĩ oima na ciana na ndarĩ. Nĩ tondũ tu wa roho wa kwaga gwathĩkĩra Jehova na kwaga gwathĩkĩra mũnabii wa Ngai. Ngeciria ũhoro wake rĩngĩ, kwĩ hĩndĩ oima na maitho na ndarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngacoka ngeciria ũndũ ũngĩ wa gatatũ, kwĩ hĩndĩ arĩ we wohanaga na aroraganaga. Moko marĩa arohanaga namo nĩ manyitwo na nĩ mekĩrwo bĩngũ. Kwĩ hĩndĩ arĩ we ũrathanaga nyũmba iria andũ a Ngai mekũingĩrio cia Jonathani, rĩu nĩwe watwarwo. Ũguo thũmbĩ ndĩtũraga mũtwe ũmwe tene na tene. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kwĩ hĩndĩ uma na maitho na ndũrĩ. Kwĩ hĩndĩ uma na ciana na ndũrĩ. Kwĩ hĩndĩ uma ũthamaki-inĩ na ndũrĩ ũthamaki-inĩ ũcio. Kwĩ hĩndĩ arĩ we ũgwathanagĩra bengũ, rĩu nĩ gwathĩrwo ũrathĩrwo bĩngũ ciũke ikuohe. Kwĩ hĩndĩ arĩ we uma wabici nĩ warutũrũrwo na nĩ aingĩrio mũndũ ũngĩ na ambĩrĩria gũgwatha na gwathana. Kwĩ hĩndĩ arĩ we uma na hinya wa kuga bĩngũ icio ikũrũrio kũ na ikuo hau. Kwĩ hĩndĩ arĩ we uma na hinya wa kuga kanyũmba karĩa ka mũrũ wa ithe witũ ũyũ nake my friend wakaga tũnyũmba twa kuohera andũ a Ngai rĩ, ũcio nake no akũrigithie. Kwĩ hĩndĩ arĩ we uma na hinya wa kuga andũ maingĩrio kanyũmba kau kana marutwo. Kwĩ hĩndĩ arĩ we ũgwathanaga andũ makũrurio. Rĩu nĩwe wakururio ũroretio Babuloni. Hinya nĩ ũthiraga. Hinya ũyũ witũ ndwĩtũra. Menya thũmbĩ ĩrĩa ndĩnayo onani ya Archbishop ndĩgũtũra mũtwe ũmwe tene na tene. Ndĩgũtũra mũtwe-inĩ ũyũ. Onawe menya thũmbĩ ĩyo wĩnayo ndĩgũtũra. No rĩrĩ, ona ĩkĩaga gũtũra, nĩ wĩkĩte maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova. Kana wĩkĩte maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova? Nĩ ũhandĩte iheo cia Ngai? Nĩ ũhandĩte itugĩ cia wĩra wa Ngai arĩa ũngĩtigĩra? Ĩ nĩ mũĩ nĩ kũrĩ atungatĩri matarĩ sons na matarĩ daughters? Tondũ nĩ matongoragio nĩ roho wa ũniĩ, roho wa ũmũndũ. Bwana asifiwe sana. He kĩndũ ũhandĩte? Nĩ wĩkĩte maũndũ marĩa magocithagia Ngai witũ? Nĩ wĩkĩte maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova? Kana wĩkĩte maũndũ marĩkũ? Mũndũ wa Ngai. Nĩ mbeũ ĩrĩkũ ũhandĩte ĩngĩririkanwo? Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũririkane. Jeremia ũyũ rĩ, nĩ waririkana he handũ Jeremia atũthomithirie agĩtwĩra, hĩndĩ ya mũthiro yoka-rĩ, nginya arĩa othe makoragwo moimĩte anabii a Baali thutha-rĩ, Ngai amaninanagĩria hamwe. Arĩa megwĩtĩaga na wabici cia mũthamaki Zedekia-rĩ, meha? Andũ arĩa moima na hinya ũthamaki-inĩ wake-rĩ, mekũ? Andũ arĩa moima na ũhoti ũthamaki-inĩ wake-rĩ, moimĩrĩra nakũ rĩu ningĩ? Nĩ wambĩrĩria gwĩciria ũndũ ũcio na nĩ wambĩrĩria kũwona? Bwana asifiwe sana. Ta tiga gwĩtĩĩa rĩrĩa wĩ position-inĩ o yothe. Do not boast because of your position. Ĩrĩ ya bishop, ĩrĩ ya archbishop, ĩrĩ ya pastor, tondũ niĩ njaragĩria acio tondũ nĩo njũĩ. Ĩrĩ ya apostle, wacha maringo. Tiga gwĩtĩĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩ kĩonaga ũgĩgĩtĩĩra na gĩkamenya we wĩ mwĩtĩi na gĩkamenya no position-inĩ ũrĩ, nĩ wabici-inĩ ũrĩ na ũretĩĩa wĩ thĩinĩ wa wabici-inĩ ĩyo. Ona arĩa me mawabici ma thirikari, menya position ĩyo ũhetwo nĩ Ngai nĩgetha ũgocithie Ngai. Nĩ kũrĩ makoragwo mawabici-inĩ ma mĩgũnda, matũraga magiaga andũ na ma title deed mao, matũraga magiaga andũ na maratathi mao. Nĩ ũkuma, no kuma kuo na kĩrumi. Utatoka uko na laana, ona wakorwo wĩna rĩtwa ithaka atĩa, Doctor, His Highness, Eminence, Prophet wa mĩgũnda, ũkuma kuo wĩ mũrume. Waga gwĩka maũndũ marĩa magocithagia Jehova. Waga gwĩka maũndũ marĩa ma gũtĩithia Ngai. Atĩ we position-inĩ ĩrĩa ũrĩ ũreciria o ũrĩa ũkũhihinya andũ, ũrĩa ũgũtunyana mĩgũnda, ona wongerera mĩingĩ ka ũgathikwo yothe. Ũgũtunyana ũrĩ ũtunyane, ciana ciaku ikamĩendia raithi ta mũgate. Na ũtuĩrwo gĩkuũ nao matuĩrwo gĩkuũ nĩ Ngai. Mũthamaki Zedekia no etĩage wabici, no etĩaga mũno e wabici, agatuĩka wa kũnyarira andũ arĩa angĩ, agatuĩka wa kũnyarira ũnabii wa Ngai. O ta ũguo nawe ũretĩa wĩ wabici-inĩ ĩyo. Ihinda rĩaku rĩa gũkũrwo maitho rĩ hakuhĩ. Arĩa me mawabici-inĩ marĩa manene, marĩa andũ marirayaga nao. Atĩ ndũngĩhĩtũkia document ũtahakĩtwo. Ũũi! Irio cia mwana wene nĩ ũĩ cimbagia nakũ we? Nĩ ũĩ na kũrĩa cimbagia we okorwo wĩ mũgĩkũyũ? Irio cia mwana wene rĩ, cinoragia mũndũ nakũ? We nĩ ũĩ. Ũkũimbio nĩ cancer, nĩ ũtunyani, na ũkue ũthikwo na wabici ĩyo ĩtonye mũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. By the way, nĩ ũrĩ wamenya ũngĩkua wabici ndĩrũgamaga? Nĩwe wakua, kwanja moigaga gake nĩ gathirĩra hau. Rũciũ gũkaingĩrio mũndũ ũngĩ. Niĩ wabici cirutaga maũndũ manene mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kwanja kwandĩkwo, ũi, wĩtĩe mũno. Atĩ nĩ inyuĩ anene. Ũcio nĩwe registrar wa Theophilus. Nĩwe ũgiaga andũ na kandi cia kĩbatithio. Ndũngĩhe mũndũ kandi ya kĩbatithio tondũ nĩwe registrar wa Theophilus. Ndũngĩrekereria registrar wa kanitha wa Theophilus, ndũngĩrekereria marriage certificate ũtanengeretwo cia maitho. Ũgũkũrwo maitho mũthenya barigici tondũ ũreka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Registrar wa kanitha wa Theophilus, ndũngĩandĩkĩra mũndũ marũa marabatarania handũ ũtanengeretwo cia maitho. We registrar wa kanitha wa Theophilus, jihadhari sana. Kana registrar wa kũndũ o guothe arĩa mahĩtũkagia document. Nĩ maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Jihadhari sana. Nĩ ũkuma wabici ĩyo ndũgakuĩra, either no ũgĩkuĩre kũu gĩkuũ kĩngĩgĩkinya ĩ, na ũngĩkĩaga gũkuĩra kuo no ũkaritaya, na waritaya ndũikaraga mũno, tondũ wa mbere nĩ ũmenyerete sausage cia wabici, hamburger cia wabici, na gatĩ ga gũthiũrũrũka, na gũtũma office messenger, lunch ya kũrĩa ũrenda kũrĩa. Bwana asifiwe sana. We ũkweherio rĩo. Ngai ndakĩmũrathime na amwĩke wega andũ a Mwathani, na Ngai amũririkane maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na rĩrĩ, mwĩhoke Ngai. Na ũririkane Mũthamaki Zedekia nĩ akũrwo maitho, na akũrwo maitho ihĩĩ ciake ikuĩte tondũ wa kwaga gwathĩkĩra mũnabii wa Ngai. O nawe ũgũkũrwo maitho, airĩtu aku monũhwo wĩ hau, anake aku monũhwo wĩ hau, ũkũrwo maitho, ũcoke wohwo bĩngũ na nĩwe ũrohanaga. Ta imagine, ira nĩwe ũrohanaga bĩngũ, ũmũthĩ nĩwe ũrohwo. Ira nĩwe ũrarathanaga na mĩcinga, ũmũthĩ nĩwe ũronererio mĩcinga ndũkore. Ĩno thĩ, tiganai nayo. Tigai mwĩtĩo andũ a Ngai. Wĩnyihie wathĩkĩre andũ othe, nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Mũtikĩrathimwo nĩ Ngai, kei tũhoe. Tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai, twakũhoya ũtũhe roho wa kũnyiha, tũrĩ wabici-inĩ ĩno ũtũhete. He roho wa kwĩnyihĩria wĩra waku na wa kwambararithia wĩra waku, ndikanetĩĩre kĩrĩndĩ kĩrĩa ũnengerete, tondũ rũciũ no ngoima gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, na nĩngaigua ruo ngĩona wĩra ũkĩrutwo ũrĩa itarutire, na wĩra ũkĩrutwo wega makĩria ma ũrĩa ndarutĩte. Na nĩkĩo Mũthamaki Suleimani aaroreire ũthamaki wa ithe, akĩwĩrirĩria, akĩmenya egwĩtia ũũgĩ nĩgetha athamake wega kũrĩ ithe. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Ndakũhoya ũtũhe ũũgĩ, twĩke maũndũ marĩa magũtĩithagia na maũndũ marĩa makũgoocithagia. Ndeithia Ngai kũhota gwĩka ũndũ ũrĩa ũgũgũtĩithia. Ndeithia Ngai kũhota kwarĩria andũ aku itekũmetĩĩra na itekwĩgũtha gĩthũri. Ndeithia Ngai kwarĩria ciana ciaku itekũmathinĩkania nĩ tondũ wa ũhotani waku. Wee nĩwe Ngai, he hinya wa ũtungata, nĩgetha njĩke maũndũ marĩa megũgũtĩithia na megũkũgoocithia, tondũ nyende kana ndiende, matukũ no marĩthirĩrĩkĩra. Na tondũ wa ũtugi na ũnene waku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mathaa marĩa matigarĩte, matukũ marĩa matigarĩte, ndeithia gwĩka ũndũ wa gũkũgoocithia, njĩkage maũndũ mega ma gũgũtĩithia. Teithia andũ aya mekage maũndũ mega ma gũkũgoocithia na ma gũgũtĩithia, Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya, ndetĩkia, o na ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, amen, amen. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe mekũruta indo ciao, kũrĩ andũ arĩa othe ũkwĩhokera, ũkũhe Indo cia kũruta kĩgongona-inĩ gĩaku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa mehokekaga na icunjĩ cia ikũmi, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa maheanaga makenete mĩhothi ya kwĩyendera, na ndahitha ũtungata ũrĩa maratungata moko-inĩ maku. Githĩ no ihinda inyinyi ũtũheete? Ũtonga witũ ndũkareke tũnyararithie wĩra waku, ndũkareke tũnyaririthie wĩra waku na ũtonga witũ, tondũ ũtũrathimĩire thigino-inĩ itũ, Ũgatũrathimĩra wĩra-inĩ wa moko maitũ. Ndũkareke mbeca citũ, Ngai kĩgongona kĩa ma, cituĩke cia kũhurunja wĩra waku. Reke ituĩke cia gũcokanĩrĩria wĩra waku na cia kũhunjia kiugo gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marutaga indo ciao na meciria matheru na ngoro theru. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Rathima andũ aku, Ngai kĩgongona kĩa ma. Arĩa marĩ na mathiirĩ marĩhĩre mathiirĩ, arĩa matarĩ na hinya mekĩre hinya, arĩa matarĩ na mwĩhoko mahe mwĩhoko. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, ngĩtĩkia wee wĩ Ngai. Ndetia ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, kumagara gwitũ na kũhũndũka nĩwe, ciikaro iria ciothe tũngĩkorwo tũgĩthiĩ, tũhithage nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova tũcenjagĩrie muonere wa maũndũ na mũtũrĩre na mũikarĩre, nĩgetha tũtikae gũtaũkĩka nĩ thũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, Amen, Amen. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Tuonane mathaa macio mangĩ ma hwaĩ-inĩ nginya thaa inya, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Tũrĩrai Ngai na mũtũrio nĩ Ngai. Bye bye. God bless you. O gatano ka mbere ka o mweri. Tũrekere nĩ twahera, twahera mũno, twahera mawaganu mau, twahera mawĩtie mahĩtia macio nĩ tondũ wa tha. Twaigĩrĩria mĩrimũ rita rĩa mũgwanja. Ithuĩ Theophilus Church Tũkoragwo na kahinda ga kũhoya, gũthathaiya, o na kũmũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make manene thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Ndaria thakame ya Jesu Kristo nĩ therie ndagĩka-inĩ ici kĩrĩa ndanahutia na moko makwa gĩtagĩrĩire thakame therie moko makwa kĩrĩa kĩanaingĩra na mwĩrĩ wakwa gĩtagĩrĩire thakame therie mwĩrĩ wakwa. Na nĩkĩo rĩu tũrakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki inya mweri wa ikũmi thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers. Watwĩhokera ũtungata, watwĩhokera hinya mwerũ, ndamegaithĩria kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩgetha magũtungate. Arĩa marumĩtwo nĩ ndathatia irumi ciao, nĩ ndathatia irumi ciao. Arĩa mohetwo nĩ ndamohora. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩgakorwo nĩ rĩa anointing service rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na arĩ nĩguo Mother Church. Nĩ ndakũgaĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Ngai ũtũũraga muoyo, nĩ ndagaya kĩrĩa ndĩ nakĩo, nĩ ndagaya ũthĩnjĩri, nĩ ndatheremia meciria ma andũ aya. Reke mathereme, reke mathiĩ na mbere, matikanae gwĩtigĩra. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni kũrĩa ũrĩtio na gĩtĩo, ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, ndahoya Tũkĩhoya. Ngũgoca mũno, ndagũtũgĩria mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ mũthenya witũ wa kumbũra marĩa twekire kĩgongona-inĩ matarĩ mega, matũmĩte ngoro yaku ĩrakare ire ngoro. Ngai tũrekere, tũrekere, tũrekere kĩgongona kĩa ma, tũrekere gatũrũme karĩ riri, tũrekere mũthamaki ũrĩ tha. Twahoya tha ciaku. Riri wa Ngai nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na wonje wa mĩthemba yothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkĩmũgoca watheru. Ndakũhota mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ĩgateithagia ngoro yakwa ĩndĩretereire ĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũrata nĩ tondũ ũrĩ mwega. Oroho makĩria tũkĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Ũgatiga ngoro yake ĩbacanĩte. Ndũgathake na mũndũ. Ngai arutĩte wĩra mũnene kũmũrehe kanitha. Nawe ũgaikara hau wĩ mũcori Pastor Irũngũ. Wĩra waku nĩ gũcorera. Ũkamenya ũrĩa nĩ ngũmũruta nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩkĩo ũrona ciana cia andũ ikinyĩrĩirwo nĩ ũgũrũki. Ireka maũndũ tondũ waingatire ciana nyũmba-inĩ ya Ngai. Ciaku nĩcio cikũgĩa thayũ. Ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa 10 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen.